aikari a itura ria Executive thiini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa mararuhia ni kwaurwo mitungi ng'ong'o thutha wa kwenjerwo mai ma ndobori. Ino ni tabarĩra ĩrugũrĩtio ni mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua agĩtarĩria ũrĩa ĩkinyanĩirio. Ndereire andu a Executive mai na handu haha ni handu homaga muno. Ngiuga ni wega twethe borehole guku na Ngai arateithia irauma mai maingi. Riu turauga twambe tuke tumihingure. Andu a National Irrigation Authority ni ngwaria nao tuone uria tungietha kuria mai mangiuma guku ma irrigation. Ni ngatho ndiracokia ni tondu wa muheshimiwa witu guka gutwenjera borehole na ikauma mai. Ni tugucokeria Ngai ngatho ni tondu wa kumuhe indo tondu korwo ndari na indo mai maya tutingionete. Tukauga ni wega ni tondu wa mai maya. Itura ritu ni rugomagirwo ni wagi wa mbura ukoma muno. Riu na mungirwo guo no mune kumite ngirio ni irathukio ni undu wa climate guthuka. Muingi uria twaranĩirie naguo ugite ni waurĩtwo mitungi ng'ong'o na kunyihirio gitangiko kiria makoretwo nakio gia kunywa mai mari giko. Riu mũmbunge augite kiria gitigarite ni gutambiria aikari miberethi ya mai niguo magatahagira mai hakuhi. Ni nguhoya muno tuone mbeca twike last mile connectivity. Already ni twandikite marua na ni hari mbeca tukuiga kando tuone miberethi atungigura ithie ingirite micini. Oku tuturite tunywa mai na bunda demu haha na demu ici nĩ igĩrĩ mwena haha na ciũraga tĩri mara twarĩ na tũthima harĩa tũthima twataha mai ma cumbĩ niho twatahaga. Ucio nĩ thĩna ũmwe tũtũrĩte naguo gũkũ no rĩu rĩ Ngai nĩ atũkinyeria mũico atĩ mai nĩ tuona na mai mega matarĩ cumbĩ. Maya nĩ mai mega matarĩ cumbĩ. Na kuona itura riri ni rimwe ria maria magomagirwo ni riũa inene gicigo-ini giki, thirikari iranĩire mũbango wa guteithia arĩmi kurima na mai oro hamwe na kumahe irio cia uteithio. Ngiribota Inooro TV kuma itura ria Executive Rĩcaũ guku ni Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.